mwandiki wa ministry ya Waaki Chris Obure na mwandiki mukaru ministry-inĩ oyo Julius Koril na maugĩte atĩ thirikari nĩ yakĩte kilomita 6,000 na 1,500 ciacio nĩ rami. Kũringana na ministry iyo ya Waaki, makiria ma ciringi bilioni 90 nicio ihũthĩrĩtwo gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. For the Mount Kenya region, there is a total of 54 contracts with a total length of 1,827 kilometers and a contract value of 91.2 billion shillings. Na ona gũtuĩka gũtikoretwo na kĩgĩna kĩiganu gũkinyĩrĩria kĩranĩro gĩa thirikari, ministry ĩyo nĩ yugĩte nĩ gũtigĩrĩra mutaratara ũcio wa gwaka kilomita 10,000 nĩ wakinyanira. There are plans to ensure that we have adequate financing resources through the normal exchequer, that is a normal budgetary process, but we also have what we call other innovative ways to deliver on the roads projects. Thirikari nĩ yugĩte atĩ nĩ kũmatha njĩra cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakinyanĩria kĩoneki kĩu gĩa kilomita icio 10,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin, munene.